ya kuria mwena wa Kameme TV ko no utige ndumiriri yaku Kameme TV no utige message ine yaku hau uguo no utwaririe aria mekuria Facebook ya Kameme TV ko no utige ndumiriri yaku aria mekuria page ine ya Martin wa Janet HSC ko no utige ndumiriri yaku aria mekuria muna wa YouTube we no utige ndumiriri yaku tondu umuthi turari uhoro wa kumomora magongona ma nduma na kama kawa last time twaina Reverend Gatune na kiari horo wa kumomora magongona ma nduma na umuthi uguo no gutugu tuthina mbere na tafarira iyo kana topic iyo ya kumomora magongona ma nduma kamuri tukiambiriirie ri ndagitugeithie karibu sana our Reverend. Thank you muno mundu wa Ngai no akumenyaire Ngai ni anjiguirire tha kuma twiriganite tuthiete wega amina ona ni utugo ugari ona ithio Ngai dia tutaithitie na gatuhotanira amina gatumenyera na kamenyera arata itu twakigosha mwathani ndui murata waku na thina na yori ona thina sure riu koguo Ngai ni atuiguirire tha na gatutirira na twakimugosha muno thengire twiriga haha no wari na topic ithaka muno igi uhoro wa kumomora magongona ma nduma thengi muno mundu wa Ngai hindi atwari guku ri ni twaririe uhoro ucio wa umomori wa magongona ma nduma na tukiuga tutiramomora magongona maya ma nduma ni tondu no kwenda turenda tukumamomora tukiuga ni tondu ni matuhingagiriria ni mahingagiriria irathimo citu magongona maya ma nduma ona ithuĩ ene ni maturiaga ugakoragiriria magongona maya ma nduma ri ni marari andu na magongona maya ma nduma nigetha makigie kuo ri githe ti gukiambarario mambararagio ugakoragiriria andu ni meka maundu na maundu macio mareka ri kuhitukira mitugo iria mareka nayo ri kuri indo mareta ni ngoma ni cietagwo na ngoma citietagwo tu oro na maritwa ngoma cietagwo na kwambarario magongona thakame cititagwo ro citu andu matirutaga marigithathi mao kirikano kiugaga atiriri thini ibuku ria thaburi igana ria ithathatu numuraini wa 37 Psalms 106 verse number 37 yugaga atiriri eni makarutagira daimono ariu ao na magacirutagira ari ao nigetha matuike kindu gia gucithinjira riu uguo niguo magongona mambararagio mundu wa mwathani na hau tukiambiriria hau ri andu ni magirire kumenya ati igongona cia andu mari ni ciambararagio na ciambararagio ciina muoroto citiambararagio oro uguo ciambararagio ciina muoroto koguo mundu no akwambararie kigongona kia andu magia gukunina mundu no akwambararie kigongona kia andu gia gukurwaria nikio onaga kuri na andu maturaga mari arwaru ukarigwa andu haya ona marwara makiega ukihona ni tondu wake no ni tondu andu acio ni ambararirie igongona cia nduma riu we ugiciria ati urandiri na murimu ti murimu urandiri naguo tariu andu angi marwarite ti mirimu ni kigongona mambararirio kia nduma kiu ni gia kumahuraga na mirimu na nikio igwa mundu agithimwo akerwo na mathina make mamwe mena maritwa na mangi ona matire na maritwa to maundu macio ni mundu ucio ni mwambararie kigongona kia riri gia kumuhura na gia kurwa nake riu maundu maya tukiaria uhoro wa umomori wa magongona ma nduma ri mekuo na niguo ndauga ati thini ibuku ria thaburi igana ria ithathatu mweri wa 37 kirikano gikuga eni makarutagira daimono ariu ao na ri ao matuike kindu gia gucithinjira kogo tukiaria uhoro wa kumomora magongona ma nduma wagiye kumenya kuri andu mahuthirite ng'ombe kuri andu mahuthirite thakame cia mburi kuri andu mahuthirite thakame cia nguku na riu makiria gukiria andu mahuthirite thakame cia ariu na ari ao riu andu mauga maundu maya matiriku tariu handa githoma thiini ibuku ria thaburi igana ria ithathatu mweri wa 37 ri githe ndukuona ni uhoro wiku itomuonia kuria ati ungihota kuruta morio igongona riu ri ungihota kuruta mwari waku igongona no no wega mamenye nake ri aragikogwe na muoroto muna na muoroto muna hena kindu arenda hena unene hena undu arenda uo gukuga hena unene areka atiriri andu angi unene wao ni thakame marutite andu angi utonga wao na mbeca ciao ri ni thakame marutite andu angi makambuni mao manene na mario uria maramite ri ni thakame marutite nikio kirikano kirauga atiriri makarutagira riu uhoro uria munene muno na nitukuona ni atiriri
andå aya mambararirie igongona ici cia andå marä ndä onao matitåraga nä makuaga nä makinyaga handå magathira na matanathira nä makoragwo marå ikurutä te hä ndä ciothe å ndå-inä wothe no nginya å gacaragia nå gakå gaya ona morogi maya magä ragwo thä inä wa mä ciä rä nä kå rä arä a matigagä rwo no nginya å kororerie he mwana å mwe å nyitanaga na må ciari må no akamenya tå mä thiire twake akamenya tå mä thiire twake akamå hithå rä ria tå hitho agathiä agä kå hithå ria na å gakoragä rä ria gatagatä-inä ka mwana å yå na ciana iria ingä rä ta rä u må ndå wothe ona wä kwagä ro ndå yå rogi andå nä gwä kwä ro mekwagä ro na å korwo wä kuo no mä tugo ä mwe ya gå tå ma å menye atä igongona icio cia andå macikwo thä inä wa bamĩrĩ nä å koragä rä ria må ciari nä arahota gå tigithå kania ciana ciake no mwe na å gakoragä rä ria nä arenda kå må rehe hakuhä må no må no må no kå rä acio angä å karigwo atä rä rä ithuä nä maå ndå marä kå twagä nä gwä kä ra må ndå å yå tå tamwä kagä ra na ndatuonaga rä u no må må teithie maå ndå-inä macio mangä mothe no ngoro yake nä må remirwo nä kå mä uma thutha githä tiguo rä u rä rä u thä na nä atä hä ndä ä rä a må ndå å cio athenga rä na igongona icio ciatigwo kå u igongona icio nä iraria kå u rä u kä rä a ciäkaga nä atä rä rä nä kå herithia iherithagia andå nä kä å koragä rä ria kå rä andå iherithanio citarathira maruo matarathira ikåherithia arä a matigwo ikåherithia arä a matigwo no matiroä na matio ona matiramenya rä u kä rä a må ndå oragia atä rä kaä tå hä tä irie Ngai na mahä tia maigana atä karä thä tå hä tä irie Ngai kå rä nyå mba ya ng'ania ndå rä mwe andå nä makinyaga handå wa Janeti witå makerora na makerorania nginya rä mwe makeyå ria ciå nyingä makoragia karä ithuä tå koragwo na mathä na maingä kå rä arä angä kana nä ithuä tå kä hä tie tå geka å ru kå rä arä angä rä u andå angä meciragia nä Ngai å ramaherithia na andå angä ti Ngai ona å ramaherithia andå angä nä igongona cia maithe mao kana igongona cia ariå a nyina na arä a nyina tondå rä u gå tirä må ndå tangä ambararia kä gongona kä andå mathä-inä wa bamĩrĩ gå tirä må ndå tangä ambararia kä gongona kä andå mawä ra-inä gå tirä må ndå tangä ambararia kä gongona kä andå ona ngari-inä kotaiguaga kwä må ndå å ikaraga na ngari yanengerwo ngä gathå ka kwä må ndå no amå buta wä ra nä å kå må gä rani tondå ona gwaku ndokire kå ruta wä ra tu orona karia yake okä rä nginya na maå ndå ma nduma na rä u mathä na macio makä rä kuo maingä no må kå mamenya atä a rä u rä må tigå gä thiä må kä mä menyaga na kaingä inyuä no mwage kå menya tondå nä inyuä ahinyä rä rie nä inyuohe na kaingä må ndå muohe ndå ndamenyaga rä u arä a menja rä ya itu rä u rä akä hinyanä rä rio rä nä o mamenyaga makauga atä rä ona ta må thuri angä kä ambä rä ria kå ritio nä må karä onake atakä menyaga nä araritio ndamenyaga å rä a araria ndamenyaga ithuä tå ramå rora nä ithuä tå menyaga atä ä no ndä rarä kia we sawa we harä we sawa tondå ndangä menya tondå already nä må capture ndawa ĩrĩa na ũru ũrĩa na maũndũ macio ma andũ marĩ na kĩgongona kĩrĩa kĩambararĩtio ndũĩ nĩ ũnyitĩtwo nakĩo rĩu ũgagĩkorereria thĩna nĩ waingĩha na kwambararia igongona icio ũndũ ũcio ũngĩ twĩre andũ a Mwathani nĩ atĩ itiambararagio tũhũ nĩkĩo citamomoragwo tũhũ itiambararagio tũhũ na nĩkĩo kĩgongona gĩothe kĩa andũ ndũngĩkĩgũithia tũhũ tondũ gĩtiambararĩtio tũhũ kĩambararĩtio na thogora gĩkarũgamio na thakame gĩkarũgamio na indo gĩkarũgamio na mbia gĩkarũgamio na thigino ya andũ acio ta rĩu tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7:18 rĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ciana iroinangwo ciana no igwa Janeti witũ ciana rĩ ciroinangwo nĩgetha ũmenye igongona ici cia andũ marĩ tondũ citiambararĩtio tũhũ rĩ nake mũndũ ta rĩu ndingiuga atĩ ndoka hanjĩre andũ atĩ tũgũcigũithia tũhũ tũngĩkorwo tũmahĩngĩcĩte na twendaga tukera andu uhoro wa matondu riri nikio twiho ta riu ndinoka hato ni maramenya ndoka ndimere uhoro wa ma andu ange mangirwo ni pastor wao ugo mekuga muhunjia wao ni indo arenda na ndiramenya niki gitumaga andu mauge ni indo andu Ngai marenda na kwa andu maginyo na kuria mathiaga ona niko marutaga nyingi nginya kuri kanitha riu kirikano gikuga ati tathikiri igwe Jeremia 7:18 rauga atiriri ciana ni kuna iroinangu na maitha magakia mwaki nao andu anja makamanda kimere niguo marugire Ngai amathara tumigate iyo etagwo muthamaki mundu wanja wa kura iguru na mamerutagire indo ingi na mamerutagire indo cia kunyuo no igwa riu kigongona kia andu magitiambararagio tuhu thiini wa family giki kina thogora giki ni kigongona kina thogora na ndenda ona urore commitment na involvement iria iha tondu kirikanano kirambirio na kuga ciana
iraruta wira icie wira na nä kä gongona kä u irarugamia kirarugamia koguo nä kuonania andå acio me hamwe na nä kä o tugaga kä gongona kä gä kä anduma tondå kä rå gamä tio na ngwatanä ro ndå ngä thiä gå gä thå kia wä woika ndå ngä kä hota tondå hamwe na indo iria kä rutä irwo rä hena ngwatanä ro yonekanire ho nä kä o mandä ko marauga ciana iroinangå maithe magakia mwaki tarora nao andå anja magakanda må tu wa kä mere niguo marugire ngai ya mathara ya mundu wanja ya kuria riera-ini macoke mamerutire indo cia kunyuo githe ndwambiriria kuona ati kigongona kiu andu ni mambiriria kuruta hinya wao kuri kio na umenye kigongona kiu riu ti kigongona kia ngai riu tukiaria ri uhoro wa kumomora igongona ici ri muoroto na gitumi ya kwenda kumomora igongona ici ri ni tondu ni iruaga na mundu o wothe wa nyumba iyo uri uraga gucirumirira. Okay. Tau no ukorererie andu mamenetwo muno ni andu ao. No ngiuria ng'ania wanyu aguthureire ki? Tondu kuri mundu uguthuraga na ruthuro nginya ukona ruthuro ru aguthurite na ruti rwa kawaida. Ugathurwo ni sister yaku ma. Nginya warora ruthuro ruria sister weko ugathurwo ni brother yaku. Ukarigwo mundu uyu wathureire ki? Ugu athureire ugakoragiria mundu ucio aguthurite na muthurire ucio aguthurite naguo ni tondu he kigongona kia nduma kimuhurithanagia nake ugakoragiriria kigongona giki kia bararirio kia nduma ni kiratuhurithania na andu aria ange matarabuata njira iyo ugakoragiriria mathina maingi ni mamakora riu ri tumomoraga igongona ici ni tondu waki tumomoraga igongona ici tondu tutingigia na kurekererio ithui igongona ici tutangicimomora na wanja ni tene mega ndu itu maigwo guo igongona ici tucimomoraga niki igongona ici tucimomoraga tondu wona twaga gucimomora gutiri kundu turathi umurathie ku nikio ukoragiriria andu maturaga mathiururukaga nikio iguaga andu makiaria uhoro wa stagnation ukaria andu ukaigua andu makiaria uhoro wa mawaganu moru ukaigua andu ni mena igongona njuru muno ukaigua acio ni ara ni maundu na mangi makiri maritu muno githe tikio igua nginya na andu marakoma na nyamu nundu wa thati magongona githe ti magongona macio mandu mambararitio no menye ni maretie indo cianyu kia hinya na andu aya manyitio go igongona ici cia andu maikoragwo igitia andu indo kia hinya na ungithoma ciugo ciandikitwo thiini wa ibuku ria thimo 30 muraini wa 15 kirikaniro kiugaga thambara ina ciana ciao igiri cia iritu citatigithagiria kuga tuhei nona tumomoraga igongona ici ni tondu waki tondu cikoragwo ciri demanding ni iratwitia uri wona andu metemaga ona akiagakwira ndanamenya uria etema ndaremenya ukona ungiahingwo na muhingiri uria ahingwo naguo ukona ungiathecwo ni kindu hĩndĩ ĩyo nĩrĩa igongona icio iretia tondũ nĩ mũregire gũcinengera na kwĩyendera rĩu thĩna rĩ ũcio nĩ atĩ mwaga gũcinengera na inyuĩ enewe kwĩyendera nĩ atĩ cirĩ na kĩhoto nĩ ciĩrĩtwo na ingĩkaga gũkũnengera ũkeyoera rĩu he njĩra ĩrĩa cihũthagĩra rĩu he njĩra ĩrĩa cihũthagĩra nĩkĩo ũkoragĩrĩria andũ angĩ maruo mangĩ maragera ũkaigua atumia mararia ũhoro wa bleeding ĩtarathira ũkaigua mũthuri nĩ aranunuha ukaigua mundu ungi arakorora thakame ukaigua mundu ungi ni atemwo na ndanakua riu hindi andu mendaga kumenya ni reaction imwe ri ndinauga maundu macio mothe no imwe cikorwo ciri riri reaction cia kuga atiriri thimo 30 muraini wa 15 irauga thambara ri ina ciana ciao igiri cia iritu na mandiko makiaria uhoro wa thambara na ciana ciao igiri cia iritu kiu ni kigongona kia nduma nikio kiraringithanio mandiko makuga thambara ina ciana ciao igiri cia iritu na kirikano gikauga ititigithagiria kuga atiriri tuhei riu hindi iria ciretia tukaga gucinengera hindi iria micii ina igongona icio cia nduma na itiranengerwo na wajana nikio wonaga kundu kwari na ndu na umuthi gutiri andu kio wonaga kundu kwari utonga na umuthi ugakoragithia ciana irathira hau ni tondu igongona ici nacio aria macinengeraga ni mathire ni makuire riu ri aria nao matigirwo ri makiaga gucinengera na magicoka makiaga gucaria andu ngai nigetha moke nigetha mamang'aurire igongona iriku tarikiria wigue thina mbere riu wona mwaga gucinengera ri riu githi ndurakimenya no nginya cikio na hinya riu Ayubu 35 andu ngai nigetha ndimuthomere kirikano kirauga muraini wa kenda andu akwa gukaya ni makayaga ni kuhinyirirwo na maundu maingi ajana tito no iguo ati andu akwa gukaya hari
nĩ makayaga nĩ kũhinyĩrĩrio na maũndũ maingĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũhinyĩrĩria gũkũ thĩ gĩkĩre kĩgongona kĩa nduma. Igongona cia nduma nĩcio cihinyagĩrĩria andũ mwĩrĩ, nyama igatigwo tarĩ mahĩndĩ. Igongona cia nduma nĩcio cihinyagĩrĩria andũ mararĩ na mbia makahinyĩrĩrĩka magatigwo mahana mauthi. Igongona cia nduma nĩcio ihinyagĩrĩria ihiko. Ta thikĩrĩria maandĩko marauga andũ akwa gũkaya nĩ makayaga, nĩ kũhinyĩrĩrio na maũndũ maingĩ. Bible ĩkauga nĩ moigaga mbu nĩ ũndũ wa guoko gwakĩrĩ hinya, no gũtirĩ ũngĩũria ekũ Ngai mũnyũmbi. Ta iguo atĩ andũ akwa gũkaya nĩ makayaga. Rĩu koguo ona tũkĩaria ũhoro wa poverty rĩ, kũndũ kũngĩ na ti poverty koragwo kuo, kũndũ kũngĩ nĩ igongona cia nduma ihũthĩkaga kũhinyĩrĩria andũ aya, tondũ nacio irĩkanĩro iria matonyete hamwe nacio, irĩkanĩro iria arĩa maciĩtĩte macirehete. Na ngoma nĩ irutagwo nginya kũndũ kũraihu. Ngoma irutagwo kũndũ kũraihu ũkona cigĩũka. Ta rĩu tene tweciragia atĩ ngoma na majini tũĩ nĩ ma Mombatha. Rĩu nĩ ũtoĩ atĩ nĩ cirehetwo nginya mbara. Okona mũndũ nĩ ambararia kĩgongona kĩa nyamũ icio, arauga nĩ thigari ciake cia kũmũmenyerera, arauga nĩ thigari ciake cia kũmũgitĩra, ũngĩ arauga nĩ indo cia gũtũma agĩe na good luck. By the way, kũrĩ mĩnyaka wonaga andũ makĩrũme nayo, no ti mĩnyaka ya Ngai, ciĩtagwo good luck. Na ti mĩnyaka ya Ngai, mena indo maheaga irio, mena indo mathĩnjagĩra. Rĩu reke ngwĩre tũmomoraga igongona ici tondũ ũndũ wa mbere ihinyagĩrĩria mũndũ watigĩte mũndũ we mũnoru, ũgĩcoka gũcemania nake na kamwĩrĩ gakahana gakana, ũkona mũndũ ahinyĩrĩirio. Reke ngwĩre hĩndĩ ciothe atũraga ng'oro ta gagĩthũri, no mũtimenyaga thĩna no mũtimenyaga nĩkĩ. Wow, tũrarĩrĩria ũhoro wa magongona ma nduma thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo. Tũba tũthi kũrĩa matuka-inĩ oro hanini producer, tũcokererie oro haha twĩna Reverend Gatune na namba yake ya thimũ hau, no ũkorwo ũkĩmwarĩria ndũmĩrĩri yothe ũngĩenda kwaranĩria nake we mwene, ona ithuĩ no twarĩrie. Gũkũ nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana. Mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia, ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ukahũra thimũ mũkaranĩria ukamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Rĩu na andũ angĩ nĩ innocent ona matiũĩ, by the way. Andũ angĩ nĩ innocent ona matiũĩ, manacia nĩ mathĩna marĩa ma kawaida. Andũ angĩ uiguaga magĩkwĩra Janet atĩ matũraga maiguaga mĩrango nĩ ĩrehingũra nyũmba ĩwoi kana wĩtoro, ũkaigua nĩ wahingũka, ũkaigua mabati igũrũ nĩ ta kwagwa, mũndũ ũngĩ akomete akaigua nĩ ta agwĩrwo nĩ gĩthuri kĩritũ mũno.
kiumite agacoka gokira agakiaga ugokira na nĩwaigua wakirwo tu kundu nĩwaigua nĩkĩrateha rĩu maete magokona manduma maya mabararĩtio thĩinĩ wa kũndũ rĩu rĩ magokona maya reke ngwĩre rĩ na nĩ moigua nginya nĩ mahinyĩrĩirie andũ ũkaigua mũndũ arerwo hĩndĩ ciothe ndarĩ na thakame ũkarigwo thakame ya mũndũ ũyũ ĩrathiĩ maũndũ maya nĩ marikĩru na nĩ makĩria ya ũguo tondũ tũramaria oro hanini hanini nĩ kũhutĩrĩria oro hanini nĩgetha Ngai ateithie andũ ake nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 35 mũraini wa kenda kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ andũ akwa nĩ mahinyagĩrĩrio na maũndũ maingĩ tageria gwĩciria maandĩko makiuga atĩ andũ akwa nĩ mahinyagĩrĩrio na maũndũ maingĩ na nginya kĩrĩkanĩro gĩkauga nĩ moigaga mbu nĩ ũndũ wa guoko gwakĩrĩ hinya yani igongona ici cia andũ marĩrĩa ciambarario rĩ wĩra wacio nĩ gũcokia andũ na thĩ kwanja waga kũiguithanĩrĩria nacio ũmenye rĩu nĩ ciatangatha mbara nawe wona waga kũiguithanĩrĩria na njĩra ciao ũmenye nĩ ciatangatha mbara nawe no rĩu rĩ nĩ kaba twĩtĩkĩre kũrũa mbara ĩno tondũ mbara ĩno wona tũgakũmĩrũa nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgakua tũrĩ ahinyĩrĩrie na tũgakua tũrĩ angoma rĩu rĩ andũ nĩ mamenye kĩrĩkanĩro kiuga kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania nginya rĩu ũthamaki wa Ngai nĩ wa kũgiginyanĩrwo ũthamaki wa Ngai ndũkaga kũrĩ ithuĩ na ũhũthũ ũguo andũ meciragia na wĩragwo nĩ wa kũgiginyanĩrwo nĩ tondũ nĩ ũrabingwo ũthamaki ũyũ na ũhoro ũyũ twaragia mwega wa Ngai na nĩguo wĩrĩtwo hunjio thĩinĩ wa thĩ yothe nĩgetha arĩa mohetwo nĩgetha mohoro ũguo nĩguo Jesũ augire atĩ Roho Mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjio ũhoro ũrĩa mwega wĩtĩtwo ũhoro ũrĩa mwega tondũ nĩ kũrĩ ũngĩ mũũru nĩgetha arĩa mohetwo nĩgetha matangathĩrwo ũhoro waku oro kwao agĩcoka akiuga na njoke ndangathe ũhoro wa mwaka wa Mwathani ũrĩa wĩtĩkĩrĩkĩkĩte na maandĩko makiuga tũtangathe mwaka wa Mwathani nĩ kuga kũrĩ andũ matarĩ magĩa na kĩanjĩrĩria kĩerũ na mĩciĩ yao nĩ ĩrabatara ĩtangathwo mwaka wa Mwathani mwĩro na kuma rĩu rĩ ĩta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 12 Ngai erire Musa na Harũni me Misiri mwarie na mbarĩ ya Jakubu mere o nyũmba ĩcarie gatũrũme na gatũrũme kau nĩ mũgagathĩnja na thakame yako nĩ mũkamĩhaka mĩrango-inĩ githĩ andũ matikĩmĩũĩ maũndũ macio rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩmo tũrabatara nĩgetha tuikare tũmamenyete tondũ wona tũgakũmamenya nĩ kuga tũgũikara tũrĩ ahinyĩrĩrie na tũgũtũra twethaga mathĩna maitũ kũrĩa matarĩ rĩu andũ nĩ mamenye ũhoro wa tũgũtũra thibitarĩ ĩni tũgũtũra magoti-inĩ tũtũre magoti-inĩ na tũtikona kĩhoto tondũ ona magoti-inĩ macio ona nĩ weka wega nĩ kuga ona kuo rĩ ona kugukĩrwo na igongona cia nduma akĩrĩ Solomoni augire atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu ngĩcoka ngĩona gũkũ thĩ atĩ ona harĩa cira ũtuagĩrwo rĩ waganu wĩho ageria gwĩciria tondũ ona no kwambararĩtio nĩ kũrĩ andũ meciragia atĩ mathiĩ gũcaria kĩhoto kĩao kũndũ kũu ũrathiĩ kwanja nĩkuo kĩhoto kĩagarũranirio tene rĩu nĩkĩo tũrabatara tũmenye kũhoya na makĩria maũndũ mothe andũ mamenye kũmomora igongona ici cia nduma tondũ igongona ici cia nduma wa Janet witũ tuge nĩcio ininĩte iheo cia andũ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu na andũ aya Ngai nĩ magĩrĩire kũnyita ciugo ici tũramera tondũ nĩcio ciugo njega kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 24 mũraini wa 24 atĩ gũtũgĩra nĩ matũgĩraga na ihinda inyinyi rĩathira makeherera ĩni nĩ gũcokio macokagio na thĩ magathengio o ta andũ arĩa angĩ othe magakĩrengwo ta igĩra rĩa mwere rĩu igongona ici cia andũ matũraria ũhoro wacio rĩ ũhoro wa gũcimomora tondũ maandĩko mekuga atĩrĩrĩ andũ nĩ matũgĩraga kahinda kanini gathira rĩ magacokio na thĩ wanja nĩ ciũngĩra kũmenya bamĩrĩ ciothe ikoragwo na magongona ma nduma nĩ atĩ nĩ ininaga iheo cia andũ ũkona mũndũ umĩrĩte na kĩheo kĩega mũno tarĩ ũkarora wone ũrĩa bũrũri ũyũ andũ maumagĩra na iheo njega kona mũndũ aumĩra inyuĩ mugaga nĩ kũhiti ũkaigua mũndũ ũcio biũ nĩ athiĩ no reke ngwĩre ũgĩcoka kũmwetha kahinda kanini ũkaigua ararutwo ndawa ya kũrebia mwĩrĩ ũkaigua ararutwo rĩu ũkaigua arekwo maũndũ marĩa mangĩ ũkarigwo ũyũ nĩ ũrĩa na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrĩkĩrĩria ũru wa Janet gũtirĩ mwanake ũngĩenda kũrĩkĩrĩria ũru na gũtirĩ mũirĩtu ũngĩenda kũrĩkĩrĩria ũru gũtirĩ mũtongoria gũtirĩ mũteti ũngĩenda kũrĩkĩrĩria ũru no tũrĩ thĩinĩ wa thĩ andũ mambararĩte igongona cia kũnina andũ arĩa angĩ
Riu koguo nawe okorwo ndwi haririe nawe wambararie Ngai kigongona giaku, in fact ukuninwo ro tacio angi. Nikio Mwathani augire thiini wa ibuku ria Johana akiuga riria mukanyambararia na iguru nyume thi ningagucia othe moke kuri nie. Ithuĩ na ithuĩ no nginya tumenye kwambararia Ngai kigongona family-inĩ citũ, ruciaro-inĩ rwaku, wĩra-inĩ waku, ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ureka. No nginya mũndũ wa Ngai amenye ĩno thĩ ĩtongoragio na yathanagwo na magongona. Na manyite ugo eno thirikari eno yathagwo ne tongoragio na magongona. Ona buku eno wonaga mathi kuyoithia haria ri no go ya gutuhingarithia andu aya kwerio no ngimarora ni mahana tandu moete buku. Eno thiri no igwo guo eno thi no igwa thirikari etagwo sirikari icio nĩ ciugo igĩrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tukangaga na hinya sirikari, no sirikari nĩ kuga nĩ ciugo igĩrĩ. Kiugo kĩa mbere nĩ kuga nĩ thiri, gĩa kerĩ thiri nene. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri na kũndũ guothe gũtongoragio na kĩgongona, either gĩkorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai kana gĩkorwo nĩ kĩgongona kĩa nduma. Riu ri igongona ici kiria ciikaga ni atiriri ni kumenyekanaga na maumirira. In fact wajana nti ona korwo andu no mage kumenya maundu maingiri, rorai maumirira, rorai resort. Ni turathoma no tutirona wira, ni turerutaniria no tutire na kindu, turi athaka na tutihikaga, twina hinya uria ubataranitie wa gwika maundu no tutionaga undu wa gwika. Riu ri maumirira mau andu merire Elisha ati mai ma handu haha ni moru ni maruru, na tiri waho ri ni uhunithagia. Tumenyaga kiria kiraria kundu na maumirira maria tumonaga ku. In fact umenyaga kigongona kiria giathaga mundu na maumirira ma muturire wake, tondu nie muturire wakwa ni maumirira ma kiria gitaronekana. Itura rianyu ni maumirira ma kiria giathanaga ku mutarakiona. Biashara yaku ikoragwo iri maumirira ma kiria kirakuhura na ndurakiona. Nikio andu merire Elisha uhoro wa resort, makimwira mai maya ni moru na tiri uyu wa guku ni uhunithagia uhio. Riu ri kai tugugitire tukiuga uhoro atia ni kuga magongona maya mandu mameku na muoroto wamo wa kwambarario ni matigirire ni macokia miturire ya andu na thi. Undu ucio ngi muoroto wa magongona maya mandu makwambarario ri nigetha matochi andu. No igwa gutocha ni kuga atiriri ni kuhinyiriria andu mahinyiririke biu na manyarirwo ugakoragiria mundu ucio ni munyarire. Ayubu 7 kirikano kiugaga muraini wa 3 nie niguo nduĩrĩirwo ngie na mieri ya tuhu. Muraini wa 4 kirikano gikauga ndakomari njuragia gugakiari. Ero igwo ate otuko gatweka muraya. Riu iyo itagwo tocha. Igongona ici cia andu ciambararagio undu ucio ngi nigetha itoche. Ugutocha ni kuga ati ni andu acio maherithio. Kuri andu wajana tito maikaraga na maturaga muturire wa kuherithio. Okona mundu ucio ekindu kiramutocha, meciria ma mundu ucio wa maroroko na ona mwe hamwe mutire hamwe kuraihu na mundu ucio na kindu kiramutocha na andu acio ni uikaraga ukionaga hindi ciothe ukonaga mundu ucio nginya ukamuria kai wina kindu kie ni ukuite tondu uraikara ugikaga uguo kari kwenda mundu ucio na maroho maramutocha kuria guothe eguthiiri ekuhana mwikwirwo ona atari mwikwiro, ekuhana muici ona atari muici tondu ena maroho maratocha nginya bia ciake. Na toche yo ni njuru muno yandikitwo thiini wa ibuku ria Mariko 5 uhoro wa riria Jesu athire akiuma marikabu-ini agitonya itura rietagwo ria Gerasarasi. Atonya mandiko mekuga acamanirie na kimundurume, na kimundurume kiu mandiko maugaga gitiakoragwo na nguo, na kimundurume kiu mandiko maugaga giikaraga kiararaga mbirira-ini na githaka-ini, na mandiko maugaga guoko-ini gwakio giakoragwo na ihiga riu giakoragwo nario mandiko maugaga etemangaga nario. We mwene aretemanga nginya na daimono cio ciona Mwathani cikimuria woka ni kimuro wa Daudi gutunyarira ihinda ritu ritari ikinyu. No iguo tondu nginya ona tukiaria horo wa kumomora magongona maya manduma kuri andu meritwo mahinyiririo miaka. Nikio cieraga Jesu woka guturia kimuro wa Daudi ihinda ritu ritari ikinyu. No riu githe ndugukiona ati
ngome ona kigongona kiu ni gutocha giatochaga mundu ucio agakorwo ndangĩingĩra nyũmba agakorwo ndaraikara mũtũrĩre wa thayũ ndaraikara mũtũrĩre wa gĩkeno nĩkĩo wonaga nginya na andũ angĩ wajanĩtio kuona me mbia na matikenaga maũi kuona andũ angĩ nĩguo mena mbia nyingĩ na matiranora nginya ũkarigwo kaĩ mbeca nacio ciakĩmagĩra nyama nĩkĩ na ciĩragwo nĩ iheanaga macokio mothe ma thĩ thayũ ndarĩ mũndũ ũcio ona thayũ atakĩrĩ please ona andũ angĩ ona ũngĩkĩmarora ũguo nginya wĩcirie ta arĩa andũ maikarĩte wega na nĩ andũ mena mathĩna ũrĩa ũtoĩ tondũ na andũ acio nĩ maratocwo nĩ igongona cia nduma igongona nĩ irametia mĩaka yao igongona nĩ irametia icio cia nduma tondũ nĩ ciĩrirwo nĩ irĩneagwo nĩ irĩheagwo nĩ tũrĩkũnengeraga gĩkĩ o mwaka ndonaga andũ aingĩ ihinda rĩrĩa tũrĩtaga rĩa mambura ũrĩa angĩ mathiaga angĩ ũkaigua kwanja maikũrũka na gũkũ maĩ-inĩ maingĩ na nĩũramenya ngoma iria ikoragwo na gũkũ maĩ-inĩ maingĩ matigĩthiaga gwĩkenera mũhunjia we ugaga nĩ gwĩkenera angĩ ti gũcithĩnjĩra angĩ mathiaga moĩ gũkena makena no uma wa ũhoro rĩ angĩ mathiĩ gũthĩnja magĩikagia indo ciao na kũu tondũ nĩkuo kwĩna kĩgongona kĩrĩa kĩnene mũno kĩa nduma na kĩrĩa gĩteithĩtie andũ aingĩ mũno gũtonga gĩtagwo kĩa maĩ-inĩ kĩa maĩ-inĩ rĩu rĩ igongona icio rĩ githĩ rĩu citigĩũkĩte igakinyĩrĩra nginya andũ ũgakoragĩrĩria mwanake wajanĩti tũtarora ũhoro wa anake ũrĩa maranyua drugs ũreciria maũndũ maya morĩu wa ndawa cia kũrebia na anake aitũ na ti anake akĩgu nĩ makĩreke ngwĩre kwanja bangi nĩ atigire gũtuĩka ya andũ arĩa akĩgu tene mangĩanyuagwo nĩ mũndũ icimbe arĩme rĩu iranyuonera mena madigiri marĩa magirajuĩta reke ngwĩre ũmũthĩ nyamũ icio na ingĩ nditũ nginya cia kwĩtheca rĩ tiga gwĩciria atĩ nĩ cia andũ nĩ cia andũ meho ona ndũngĩciria reke ngwĩre no reke ngwĩre nyamũ icio rĩ ũreciria andũ acio nĩ gũthura mathuraga gũcihũthĩra githĩ ti kwambarario kĩgongona gĩtagwo kĩa destruction kĩgongona kĩa destruction nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩgongona gĩa kũmũthũkangia rĩu nĩkĩo ũrakoreria nginya thĩinĩ wa family destruction kamwana reke ngwĩre gakuĩte roho wa gũthũkia indo kangĩ nĩ kairĩtu kanini gaceke mũno no reke ngwĩre kairĩtu kau kambarario kĩgongona gĩa gũgathũkangia na gũthũkangia kĩrĩa gĩothe gĩkwao nginya ũgakoragĩria ciarĩ magwa rĩu nĩ tuoya moko na igũrũ twamũrekereria rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota kũmũteithia tondũ na waciari acio matiramenya rĩu nĩkĩo ũrakoreria o mwana arerwo athiĩ kũu rĩu andũ aingĩ matũmĩtwo rihabu no thiĩ kũu rihabu ũrore andũ aingĩ gũkora kũu rihabu ũrore kana nĩ andũ akĩgu na andũ marĩciragia nĩ maũndũ ma kawaida na ti maũndũ ma kawaida nĩ andũ mambarĩrĩrio kĩgongona gĩtagwo kĩa destruction John 10:10 yuga mũico ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ yũkaga nĩgetha aiye athĩnje na orage na nĩmo mawĩra matatũ ma caitani na wĩra ũmwe wa caitani ũrĩa mũru nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ a destroy iheo cia andũ ũguo nĩ kuonania itũũra rĩambarĩrĩirio kĩgongona gĩa kũrĩthũkangia rĩmwe ũkarora kũu itũũra-inĩ ũkarora ũcoke ũrore andũ acio wajanĩte wone nginya matirenda kũgĩa nginya na mĩciĩ ona matirenda kũgĩa na mĩciĩ marenda o gũikara ũguo tondũ andũ acio nĩ athũkangie nake mũciari wake amũroragia oro ũguo augagia ciana cia thikũ ici kũ karĩ ciana cia thikũ ici githĩ ti mambarĩrio igongona cia nduma cia kũma-destroy mũndũ warĩ agateithia andũ agatuo burĩ wa mũndũ maandĩko magwa thĩinĩ wa Ayubu 3:26 atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndetereire maũndũ mega moke nĩguo ũru wokire kaĩ tũrathomithia ũhoro wa kũ-destroy wa kũmomora magongona maya nĩ tondũ wake tondũ magongona maya nĩmo mahunithagia iroto na cioneki Ayubu arauga thĩinĩ wa Ayubu 3:26 atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndetereire ũndũ mwega ũke nĩguo ũru wokire hĩndĩ ĩrĩa ndetereire kũgĩa ũtheri mũnene kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩguo nduma yokire rĩu nginya ũkarigwo kaĩ tũkĩagĩrĩra nĩ gwĩka atĩ biũ nĩ nguonete maũndũ mega magĩũka biũ nĩ tũkuonete maũndũ mega magĩũka igũrũ rĩa ciana citũ no reke ngwĩre wanjane nĩ kũhinga maitho na kũhingũra wakorereria mũndũ uma na mũtwe mwega mũtwe nĩ wathũka wakorereria mũndũ uma na mwerekera nĩ wathira wakorereria mũndũ uma na determination na persistence ya mũtũrĩre ũyũ ũgakoragĩrĩria rĩu acokithio moko na thutha o rĩmwe
na riu akorwo ni mundu wa kurugamaga oro uguo ureciria na guko maturaini ureciria ni maundu mariku marathie na mbere. Yes, ni matuko maucio na nikio turauga tumomore igongona ici cia nduma tondu cikuo kirikano kiwa thiini wa Mathayo 24 matuko ma kurigiriria waganu ni ukongerereka. Waganu omwe wa matuko ma muico ri niguo uria Paulo erire Timotheo. Wow, he ni umuthi ni guthikiriria tondu uhoro uria wi haha ni horo muritu. Ni wega Horo wa umomori wa magongona ma nduma ito meku tondu mekuo na nimo mau our Reverend Gatuni aratariria nigetha watariria ugie na kuhiga uhinguke meciria. Tuthie haria matukaini ro ringi tucokererie tabara ni githima kia mojo tagwo Martin wa Janet umuthi twina Reverend Gatune ndani ya Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. As the sun rises, so do we. As we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Maundu maria me guku turaria haha andu amangikwira ri ungikimaka micii citagwo riri igongona icio cia nduma. Maundu riu tukiari maundu ma igongona cia nduma ri ndirageria kuimagine na kurora na kuona muci ucio uria wahanaga nginya hari na mwanake murata wakwa wenda gutuika MCA mundu wa bata muno. Inu mwanake ucio athire agikoma na ucio ndamenyekire nugo ucio nyoka ibuthukaga. Riu reke ngikwire wanja no kaigwa gitwirio riu nigetha ndiki statement ri shusho wao we wari muru tondu gwake gutiakinyagwo gwake gutingiatuirwo maembe mucio wake ni ukorerwo hau tiga ukorerwo ucio ru ndungiahutirie na nowe wari baba wa muthuri weka atia nowe wari mami wa muthuri u ngukwirite ukaga na nduthi nowe wari mamu wao. Ne gwiciria kire itura riu ari mwitigire gwiciria kire gwekire ri gwiciria andu agwitu kihio mwiri no mambie gugiciria ndirari horo waku gwiciria uria kuri aria matigirwo nigetha mathie na mbere no thinjiri ri riu acio thaici ni uthinjiri nio matatwarithirie riu nona riu nao makiamberia gukirio niho ndakwira atiriri thina uria turaria ri ti witu na niho uraria ciugo cia bata muno ukahingura andu a meciria andu acio mwakorire maikara ku kwanyu ri cucu ucio wanyu guko ucio wanyu ri mamu ucio wanyu ri marehete ki niki mambararitie niki mambararitie to kohe kindu mambararitie na mutiamenyire ni hatiri undu ungi wanja neti witu na nikio ugire wega muno iga ni wega kurutira ciana citu magongona kurutira mawira maitu wa ogona mawira maitu no nginya tumarutira undu urikaga to twako marutira undu wothe gwika twambararagie maundu maitu na iguru na turehe Ngai riri maundu-ini macio maitu na turehe Ngai gwitu na Ngai atige gutuika ati ni hitho mundu ina Ngai reke kumenyekane na Ngai tutige gutukania Ngai ni atige gutuika ndari kindu kia hitho hapana okorwo wewe wa Ngai we wa Ngai okorwo tungatagira Ngai reke kumenyekane noguo Ngai aririe na kanwa ka Malaki akiuga matuko macio ni ngarehe gitigithukanio gatagati-ini ka andu aria mandungatagira na aria matandungatagira
na ndehe gitigithukanio gatagata-inĩ ka andũ arĩa athingu na arĩa matarĩ athingu gutungatĩra Ngai witũ reke gũtuĩka nĩ hitho tondũ kũngĩkorwo wa Janet tũthomire ciugo tũkĩambĩrĩria thaburi ya 103 mũraini wa 37 maandĩko marauga makarutagĩra ndaimono ariũ wao na arĩa ao matuĩke kĩndũ gĩa gũcithĩnjĩra rĩ kaĩ ithuĩ na ithuĩ tũgũgĩtungatĩra Ngai tũgĩconokaga nĩkĩ na nĩ ũraigua andũ a mwena ũrĩa ũngĩ marutaga kũruta ithe tikio ũigua atumia mũndũ aumĩte ndainya mutumia atũraga arĩraga na ndamenyaga atĩ mũthuri nĩwe ũkoragwo na kĩgongona miscarriage ĩni kero rĩu thiĩ ũthambio nda athuri ĩrĩ o haha na nĩ ũĩ atĩ nĩ ciana ũrĩa irathiĩ nĩ aramenya we nĩ mbeca aretha wanja nĩ tikayo tũĩ kũrĩ arũme mahikagia mũtumia ona yo igua mathiaga magĩkaga makĩũmbanaga na akamwĩra niĩ ndĩrenda mwana na no ngwe ciringi 100 nĩgetha ũnjiarĩre no na ũgagĩtĩkĩra ũgakora rĩrĩa mũndũ ũcio nĩ etĩkĩra no mwana ũcio ndagaciarĩka akamũrĩra gatagatĩ-inĩ tondũ nĩcio njĩra ciake cia kwambararia igongona cia nduma tũrakĩarĩria nginya na atumia mũndũ aumĩte nda nginya ta 5 no ndoĩ na gĩthuri akĩrora gĩtikoragwo na wasiwasi na gĩticenjagia kiro aikaragĩra oro harĩa rĩu mũtumia ũyũ wakuirwo arĩ kĩndũ kĩa wonjoria na ndoĩ aigire biacara ũraciria atumia aigana ũmũthĩ nĩ indo cia biacara cia thuri tondũ mũthuri nĩoĩ biacara ĩrĩa ahũraga na ũthamaki wa nduma rĩu gagĩkorereria ũcio nĩ athiĩ nĩ akuenge nĩ athiĩ nĩ akuenge nĩ onorio na mũthuri ũgakoragĩria no aramũmĩrĩria makahũrwo mbica akerwo ndarĩ na thĩna ona tũtiramenya nĩ tondũ wa kĩ maya nĩ maũndũ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ wa Janet twĩraga andũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 29 mũraini wa 15 kĩrĩkanĩro kiugaga kaĩ mena haroi acio mekagĩra kĩo gĩa kũhitha Jehova maũndũ ma ndundu ciao makarutagĩra mawĩra mao nduma-inĩ makoragia ithuĩ no ngĩtuona makoragia ithuĩ no ngĩtũmenya andũ acio marutagĩra mawĩra mao nduma-inĩ na gũkorwo mũkuhĩrĩirie ti kuga nĩ ũmũĩ aja nĩ gũkorwo kuhĩrĩirie mũndũ ti kuga nĩ ũmũĩ na nĩkĩo Mwathani augire mũkamamenya tondũ na gũkuhĩrĩria mũndũ ndũngĩmũmenya aca andũ nĩ acura nyingĩ Mwathani augire atĩrĩ mũkamamenya na ũndũ wa maciaro mao mũndũ wothe nĩ arorwo na maciaro make mũhunjia wothe nĩ arorwo na maciaro make mũtongoria wothe nĩ arorwo na maciaro make mũndũ wothe nĩ arorwo na gwake ũgĩtwĩra atĩa nĩ ũgũtũrũgamĩria gwitũ na gwaku nĩ gũthira kũrathira no ũgĩtwĩra atĩ nĩ ũrenda gũtũtongoria na gwaku gũtirĩ kĩndũ ũratongoria mũkamamenya na ũndũ wa maciaro mao ĩni na nĩkĩo tũraria ũhoro wa kũmomora igongona ici cia nduma Janet tondũ cikuo na tũracimomora nĩ tondũ wake igongona ici cia nduma tũracimomora tondũ nĩcio cirũaga na rũciũ rwitũ ũgakoragĩria nĩ tũrerutanĩria biũ kaĩ wa Janet kaĩ maũndũ maya karĩ maitherũ ici akĩrĩ igongona ici tathikĩrĩria wĩgwe tũcithome haha ũigua ũrĩa ciĩkĩte andũ na ikanyarira andũ a Ngai andũ wega ũiguaga mũndũ akĩũria niĩ ndigagwo maũndũ makwa mathire atĩa ũkaigua ũngĩ agĩkwĩra niĩ ndigagwo maũndũ makwa maikarire atĩa tathikĩrĩria wĩgwe kũherethu kenda mũraini wa 11 kuga atĩrĩrĩ ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa mena ihenya no igua ũguo nĩ kũherethu kenda mũraini wa 11 Solomon arauga atĩ onake akĩmakĩrio nĩ igongona ici cia nduma kaĩ igongona cia nduma karĩ cio mũthĩ ciarĩ gũkinya hĩndĩ ya Solomon arauga atĩrĩ ngĩcoka ngĩona gũkũ thĩ kwaraga riũa nginya arĩa makoragwo na ihenya atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ akiuga ai nĩ ndona ũndũ wa ndigithia tondũ rĩrĩ arĩa mahotana rĩ akĩrĩ arĩa matarĩ ihenya arauga maũndũ matatũ arauga atĩrĩ ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ngĩcoka ngĩona andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa mena ihenya ona arĩa mahotanaga mbara-inĩ ti arĩa marĩ na hinya ona arĩa monaga irio ti arĩa ogĩ we ndũngĩmakio nĩ maũndũ macio tondũ ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũtoria na gũtũtongoria haha nĩ ũrĩa wĩna ihenya no rĩu ũcio wĩna ihenya rĩ agarũranio nĩkĩo tũrauga tũramomora igongona ici cia nduma tondũ nĩcio igarũranagia ũhotani wa andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ mbere magatuĩka mũico na arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ mũico magatuĩka mbere nĩkĩo ũkoragĩria nginya tũkĩgĩa na atongoria oru na atongoria ega ũmenyo na matirĩ mbunge
atongoria egareke ngwire acio nio kwanja manyitirwo magikio kundu kuraihu muno na thutha uri okai andu matakoragwo na ngoro cia andu ao we umite kundu gwithina na nduteithagia nginya na nduteithagia umite kundu kwiruo na nginya ona nduri na kana na kamwe ungithomithia na ati niwe wihokeirwo mbia ngicoka ngiona ati andu aria mahotanaga itaitano-ini ti aria mena ihenya ngicoka ngiona aria mahotanaga mbara-ini ati ti aria mena hinya we Wanjaneti ni kuwaiguire ati Megoco niyo iratongoria mbara nekahotana ati ngicoka ngiona ona andu aria mekuona irio na makaria wega ri ti aria ogi oguo aria ogi nio mararia magwaci na guku ithe cikuga ni igogona cia nduma cikigarurania destiny cia andu turamomora igogona cia nduma ni tondu wake tondu nicio cigaruranagia destiny cia andu destiny ni kuga ni kuria nie ndari thie na kuria ndari ngakinya ndiakinyire nie ndiakinyire na ndaciaritwo ndi mwega ndaciaritwo ndi mugi maya no maundu maria mekuo urona mwana ni mugi biu aingira kirathi ndarenda guthoma urona mwana ni mugi biu athie campus ndari no ndungi arenda arenda guikara hau akiaganaga na agicogaga mwana ucio ni gukari gukwanja ucio ni mwana uriku ni mwana na reke gwire tona waciari moyo gutwara ciana college no ngimuria ni umugereirie kigongona-ini kia Ngai na wamurutira igongona ni undu wa githomo giake mauga ati turenda kuria kuruta wira muingi muno wa buri maandiko mauga thiini wa Thaburi 91 uri ohithitwo Wanjaneti no nginya umenye ni kuri kuhithu kiheo ni kihithagwo utungata ni uhithagwo ruciaro rwa mundu ni ruhithagwo maandiko mauga uria uhithitwo hitho-ini wa uria iguru muno ariikara akigunya-ini kia mwene hinya aciari mutikamenye oguthomithia ciana na gucirihira bithi no nginya mumenye ati muturire ukoragwo ri kiroho githomo ni roho na kugikorwo tutiguthie gucecure maundu maya kigongona-ini ni kuga reke ngwire tukwambiriria wega turikie uru mwana kwambiriria wega arikie uru kaire tugakambiriria wega gakarikia uru tondu tutiramenya guku matura-ini ni kukwambanaririo igongona cia nduma na wira ucio ungi wa igongona icio cia nduma ni gukurithaniria andu gukurithaniria noguo niguo Solomon arauga thiini wa Koherethu 9:11 arauga ngicoka ngiona guku thi kwaraga riua aria mahotanaga hitahitano-ini ti aria mena ihenya we ndungimakania uhoro ucio atigiguo ndamaka ati aria marahotana urona kimundu gitagire ni kuhotana nikio kiahotana ati ona aria mahotanaga mbara-ini ti aria mena hinya urona mundu mbara yahotanirwo ri ni Megoco urona mundu embunge no tu obati gukura embunge ai no coke urore ngoro yake na andu ao please ona Jubia mono ngimanora guku bururi-ini ukiona ngoma ikiaria iyo niyo iraria tondu riu ri we ungihota gutwira maundu mahana atia to na andu akwanyu nginya andu mateithitie niki uraririria niki urarwirira ugakora kai mundu uyu tutamui na mumenyere uria githe tikio uigua ake makiuga ati to mamenyete utuku ati makiuga ati wamenyete utuku we mundu ucio githe ndarenda gukunia ena mwena ungi ena hareo ena mwena ungi muhiu biu riu ri koguo andu Ngai no nginya tumenye uhoro wa kumomora magogona mandu mana tutiramamomora ni undu wa kindu kingi twa kumamomora megutugaruraniria iheo koragiriria family ngima ni agaruranirio riu andu magaruranirio matuikaga riu miturire andu yagaruranio ri matuikaga thini ukaroraga mundu gukona piu nyumba no na ti ago produce ya thini no gwe kundu mutheni ona ngima ndungimaka no he mucie angiuma wone aca guku kwina gathina guku gwi kigongona kia nduma kiria kirutaga wira agikahura andu aya riu thina na andu acio ri matimenyaga na undu ucio ungituga atiriri ni ati igongona ici cia nduma tondu ikoragwo irutiirwo thogora ri ndungithie gugikanja nacio wotheri kuona andu meharirie guthie nyumba-ini ya Ngai kuria mathomaga mathia makore ndungata cia Ngai na hatire no ndungi ni mathia na magongona na manyite thimu 13 muraini wa Kanana wa Janeti Proverbs 13:8 yuga agikurikia muoyo wa mundu ni utonga wake nikio wonaga atongoria ya gukuthi na atetia gukuthi atetia ya ogoro gwi kindu matakaigania na gutire ndi makaigania ni mbia tondu ni moe mbia ni deliverer wao
atwaro igoti-inĩ nĩ aramenya nacio, atwaro hĩgi nĩ aramenya nacio, atwaro thibitarĩ nĩ aramenya nacio, na ndarĩ ũndũ atangĩka. Nĩkĩo kũigua nginya ona ũngĩokĩra akaria ũrĩa arenda kwaria. Tondũ nĩ araigua atĩ biũ ena mbia. Rĩu andũ nao a Ngai mamenye kĩrĩkanĩro kiugaga gĩkũũri kĩa muoyo wa mũndũ nĩ ũtonga wake. Andũ nĩ mamenyage ona tũkĩhoyaga ona tũkĩhonokagio nĩ Kristo, kĩrĩkanĩro gĩkuuga na inyuĩ ta mahiga marĩ muoyo mũikare mũgĩakagwo mwako wa kĩroho nginya mũtuĩke thiritũ theru ya thĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũrutage magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Na andũ manyitio ũguo Janet witũ atĩ nĩ kũrĩ magongona ma kĩroho na nĩ kũrĩ magongona ma nduma, na kĩrĩa gĩacinda kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩo gĩathaga kĩu. Wow, magongona ma nduma. Magongona ma nduma ndiũ wanyita atĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ our reverend nĩ amĩtarĩria na wandandũru wa igũrũ mũno, na nĩkĩo ona ndamũhe ihinda nĩgetha agerie gũtonya nĩgetha tũthikĩrĩrie, nĩ tondũ maũndũ mangĩ marario marĩa reality marĩa we itũra rĩa kwanyu, mũhĩrĩga, family, andũ a kwanyu, atongoria kwanyu, ũrona nĩ haha matiarĩ mathiũ, ang'ania maikarĩte wega hĩndĩ na mahanaga ona hwaĩ gwathirio ũũ. Waikarire ũguo nĩkĩ? What is the nĩkĩ gwathire? Problem ĩno yathire yaokirie atĩa? Rĩu maũndũ ta macio wa Janet witũ-rĩ nĩmo matarabatara ihenya. Andũ mamarie wega na mamacimbue wega. Tondũ nĩmo marehete nduma. Na mũndũ atake time ya kwenjera kwao na kwĩyenjera we mwene na kwĩmenya. Na no arĩ ciugo cia bata mũno, tondũ nĩ ũkoraga mũciari ateng'eranĩtie mũno na gũtwara mwana thukuru, akamũgũrĩra gwĩ kũndũ ciana inindĩirwo, na akamũgũrĩra indo cia thukuru iria ciothe irabatara. Pocket na mũhire kanitha mũhire magana merĩ. Kanitha aramũhe merĩ. No pocket ya thukuru aramũigĩra nginya akaunti akamũhingũrĩra. Kwĩna nginya aciari mahingũrĩire ciana akaunti. Ĩni nĩgetha magucagie. O mwana akamwĩra we wabatara mbia ũkagucia ũguo. No waria ciugo cia bata mũno atĩ ndanateng'era harĩa kĩgongona-inĩ. Ndanateng'era maũndũ mothe nĩ roho, na andũ mambĩrĩrie na kĩgongona. Nĩkĩo mwana ũyũ nĩ ekwambĩrĩria wega. Ekwanjia wega mũno, no ndakarĩkia wega. Egũthoma wega na mwĩke nginya graduations. No ndakarĩkia wega, tondũ mwana ũcio nĩ mwambararie kĩgongona gĩa kũmũtua kĩndũ gĩa burĩ. No we ndwamenyire atĩrĩ mũndũ ũcio reke ngwĩre wa Janet witũ atuĩtwo kĩndũ gĩa burĩ. Mũtũrĩre wake ũrogetwo ũgathũkangio, akambarario kĩgongona gĩa kũmũtua kĩndũ kĩa mana, atĩ ona ũthiĩte nĩ ũrakũhoya 10. No nake mũciari ũngĩmũũria kana mwana ũyũ wake nĩ amũtwarire kĩgongona-inĩ, ũkũigua akiuga atĩ nĩ ũyũ ũrĩaririe na Ngai. Rĩu tũmũtigĩire mũkĩaria ũguo mwaragia na Ngai na ngoro. Ngai atungatagĩrwo. Paulo erire Timotheo ĩkĩra kĩo gĩa kwĩyonania kwĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Maũndũ mamwe wa Janet witũ nĩ matiĩ gũtuĩka hitho, ndeke mamenyekane na mario mariarĩte imenyekane no na mamenyekane atĩ ũũ nĩguo kũrĩ no nĩguo kũhana na maũndũ ma andũ mamekwo. Kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa Job 19:8 atĩ ahingĩire njĩra ngaremwo nĩ kũhĩtũka. Kũremwo ũrĩcio ũmũthĩ wa Janet witũ nĩ andũ igana maremetwo. Kũremwo ũkaigua nĩ ndaremwo nĩ gũthoma, nĩ ndaremwo nĩ gũikara na mũthuri ũyũ, na kũremwo gũkũ ti gwa kawaida. Kũremwo gũkũ nĩ kĩgongona wambararĩirio gĩa gũkũ discourage, wĩigue nĩ waremwo. Nĩkĩo ũrakorereria andũ kũwithindũrũ. Maandĩko marauga ahingĩire njĩra ngaremwo nĩ kũhĩtũka. Ti tondũ we wa kũremwo. Andũ angĩ wa Janet we ũkĩmarora nĩ akũremwo nĩ gwaka. Tũkinyie hau ndereti. Tũyũ ndereti nĩ nditũ. Ĩyo ĩrabatara ĩthio bado na mbere. Wa kũnyita nyite. Na gũteithĩka nĩ gũteithĩka. Tondũ twĩ haha nĩ tondũ wa maũndũ mau. Niĩ njugaga tabarĩra ĩno ĩngĩteithia andũ erĩ tu. Amen. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia ngoro yakwa. Kana mũciĩ ũyũ ũmwe ũteithĩke. Kana mwanake ũmwe kana mũirĩtu ũmwe athikĩrĩrie tu tabarĩra ĩno. Mũndũ wĩ kũraihu athikĩrĩrie tabarĩra ĩno ateithie mũndũ wao. Mũndũ wĩ kũraihu athikĩrĩrie tabarĩra ĩno ĩmũteithie. Gũkĩra maũndũ mangĩ marario na kũu TikTok, Facebook, kũu Instagram. Maũndũ ta maya no andũ marageria kwĩcia nĩkĩ why me why andũ maroragana why thakame why mũndũ aiga ndigwĩka no ũcio akinye hau.
tuhoere riu nie ndakena muno mundu wa Ngai na no guhoya na ndirio hato no ndakiana kamwe kauri my number tucokie ngatho na tuhe family ya ndungata ya Ngai ora hare abotige na thimu aborore haha mbere turikie hare tugie atiriri kule gwitu kange mari na kule gwitu Murang'a county ri tutigitigite ni ndungata ya Ngai general gwitwo Bishop Evans ndungata ya Ngai aratutigire poleni sana na twina kiha kinene muno no Ngai aromiriria family yo yothe na mikire hinya family yothe yake na family yothe ya kanitha wa Deliverance kuria kange mari ni ndungata ya Ngai tuteithitie na karuta wira munene na gatuokeria na riu ndungata yo ni hurukite tukwenda kwendithĩria family thayu ihinda riri iritu na tuge Ngai no ariuka kumarora na basi akwa cia thimu cietagwo 0724 493 208 0724 493 marita ni Pastor Gatune wa CFF kule Kahuro Ngai toro murathima Ngai the witu ni tũgũcokeria ngatho na ni twatia ritwa rĩaku ni tondu Ngai munene itikira gutwikira hinya thengio ni tondu wa mweke ucio watu wa kwaria uhoro wa kumomora igongona cia nduma mwathani ona rwiro momoka aria mahinyĩrĩirio marokiririo aria mohetwo marohorwo ũru wothe oroharagana na wage hinya orĩtwa-inĩ rĩa Jesu rathimo na kameme rathimo na tabarĩra ĩno ya gĩthima no rathime ndungata yaku ona wa Janet andu othe mwathani maririkane no meke wega orĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amina o nginya hĩndĩ wengĩ producer asante sana nĩ wĩra waku mwega Ngai akũrathime na your team shalom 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 thank you very much Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo mũndũ ũmwe ndangĩtwo mbarĩ ya ng'ania. Hihi nĩ kũrĩ endwa anyu mũtoĩ kũrĩa mathire na mũtũũraga mũmethaga mũkarigwo mũkũrutia ndũkamake. No bamĩrĩ ĩtete endwa ao nĩ ciugo irĩ ruo na ironda cia ngoro iria itahonaga. Rĩrĩa wonaga andũ gũkũ mokĩte kwa njanjo makĩetha endwa ao rĩngĩ kũrĩ andũ matangĩhota ku understand ruo rũrĩa makoragwo makĩgerera rũkoragwo rwĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ mwarĩgo Eunice na no nyende tũcokanwo nawe o harĩa mũrĩ mwĩyumĩrie tũtirĩ na ũru na inyuĩ. Njanjo ya mũtũrĩre nĩkĩo kinya ndatuĩtua gũka kũmwetha gũkũ gwa Kameme. Kerũ Wanjiri ũrenda andũ anyu rĩu mũtumia ũyũ rĩ ndĩrenda ũmũhanga nĩ cũcũ wanyu. Cio nĩ cũcũ